Kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi hindi ya mambura ma gukungwira muthi wa Jamhuri, makirima a Kenya ni megwikinyitie kuririkana muthi uyu wa bata history-ini ya bururi. Mekwiyumiritie kaihwa na gaicukuru, amwe mehumbite matunyu matiganite, amwe ma guthekania na aria angi mari na rangi wa bendera ya bururi. No ona kuri uguo matina iyuria kiharo giki kiria kiingiganirwo ni andu 60,000. Ugiteri naguo ukugacirithitio na gikiro kinene na makiria riria President Uhuru Kenyatta egukinyaga kiharo-ini giki. Mbiraru cia bururi nicio ciuma na kibarua gia kugemia kiharo giki, kuma uria mekwihumbite nguo ciao cia wira, nyimbo iria mekuringithagia na mihango yothe iria megutwarithagia na mbere kiharo-ini giki. Hizi ni ndege zinazopeana mafunzo kiwango cha juu, advanced trainers, zikiwachana pale moja kushoto moja kulia. Mbiraru cia riera-ini nacio cikionania utaaramu wacio utwarithia-ini wa ndege, elekea katika shughuli zao za kivita, na hali kadhalika pia hutumika kuweza ikundi citiganite cia uini ningi nicigeire kanya ga kuringithia rwimbo mbere ya aria megwikinyitie kiharo-ini giki, makiina nyimbo cia gukungwira na kugathiriria bururi. Na ona mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura ahimbirio na njira ya mwanya kiharo-ini giki ari wira-ini ni eroreri a Inoro TV. Maina wa Wairigi, Inoro TV.